Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ mwekwe mwe gũkũ ndĩrĩ taũni-inĩ ya Njoro na mwerekera-inĩ wa mũthenya wa rũciũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩingĩra mbunge-inĩ ya bũrũri gũkorwo agĩtetera. No ĩmwe kwa ĩmwe tũigue woni wa mũingĩ mbere ya mbunge ĩkoretwo ĩgĩcirithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Mbũrũ Karanja na tũitaikaria Njoro ona ithuĩ tugĩte mũrũgamo ũmwe tondũ hakuna wakati sisi tunaweza ati tutoe pickpocket tubakishe mwizi wa bunduki kwa serikali. Juu tunajua mwenye amenyanyasa nchi yetu anauza uwanja wa ndege tunamjua. Sasa hatuwezi toa ule mdogo tubakishe ule mkubwa. Ndio maana tumesema na msimamo moja, kufa makanga kufa dereva. Ama namna gani? Ndio hiyo. Tuigue kuma kuri we nawe woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Ndũng'ũ wa Macharia, ndĩ mũikari wa gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Maoni makwa marĩa ngũruta ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yathondekirwo nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Ũhoro ũyũ wa kũhũthagĩra mũndũ ta kĩgwa ũkahimbita ngogoyo ũgacoka ũgatua makoro tũtikwenda kũhũthĩrwo rĩngĩ, na tũrarũgama na Rigathi na handĩ hothe Rigathi aratũigua tũkwenda kũmwĩra Njoro nĩ tũrũgamĩte nake o toguo arũgamire akĩbathĩra Ruto kura, ona ithuĩ tũrũgamĩte nake. Tuigue tu woni wa mũikari ũngĩ wa Njoro. Njĩtagwo Karangi wa Wanjikũ kuma Njoro na ndĩrenda kũririkania mbunge o rũciũ mũgĩthiĩ gũtua matua marĩa mũratua mũmenye mũtiratua matua manyu, mũratua matua manyu cia manda cianyu kĩũmbe nĩ tondũ ũrĩa mũhakĩtwo. Mũtue matua kũringana na ũrĩa mũingĩ ũramwĩrire, na ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ okorwo nderetani nĩ arakua ona ndereba onake akĩatĩa akue. Na tũcoke tuge ũndũ ũngĩ, Mr Speaker, mũndũ gwĩtwo Wetangula rĩu ũretwo Murungura tondũ mbeca iria ũrĩte nĩgetha ũngĩhota gũtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ gũthikĩrĩria cira na ũcoke nĩ ũrutĩte mawoni maku mathiko-inĩ. Mũnini waku nake ũgwĩtwo Gladys Orei akaruta mawoni make kũrĩa Eldoret. Tũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ twĩta igoti rĩa mũingĩ rĩ tũrauga okorwo Gachagua nĩ arainũka ona we Ruto ũharĩrĩrie ngari yaku ũbatiĩ gũkorwo wa mbere kũinũka. Asante. Tuigue uge wa mũtumia gũkũ Njoro naguo hana atĩa? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Waithĩra, ndĩrenda kwaria ũhoro wa Rigathi. Tũrũgamĩte na Rigathi gũkũ tondũ tiga Rigathi okire mena William Ruto tũtingĩamũcagũrire ithuĩ. Koguo nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Rigathi okorwo nĩ arathiĩ rĩ ona William Ruto nĩ mũrathiĩ hamwe. Ndakĩmani wa Icũng'werwo atĩrĩrĩ, we ndoĩ thĩna witũ wa Rift Valley, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ Rift Valley ũrĩa tũkoragwo tũhana na ũrĩa tũkoragwo tũtariĩ. Koguo akĩaria marĩa mothe araria amenye nĩ ithuĩ atumia mboga arakwaca ngoro citũ tondũ ithuĩ twerirwo mokire magĩtwenderia atĩ ũrĩa megũtuoya na ũrĩa megũtwambĩrĩria igũrũ na mothe ndindĩka mũgoteni haha Njoro ngetindĩka mũgoteni ngĩthi kwendia. Waicũng'wa njĩre atĩrĩrĩ kana we mamu wao no oke gũtindĩka mũgoteni ũguo ndindĩka mũgoteni akĩaria marĩa araria mothe. Koguo ndoiga atĩrĩrĩ mathiĩ othe, niĩ ndĩrauga na ndirahitha ndĩroiga atĩrĩ maume othe kuma president na Ruto na mũndũ gwĩtwo Rigathi ndarĩ kũndũ egũthiĩ no korwo nĩ egũthiĩ mũthiĩ inyuothe kuma MCA nginya mbunge othe mathiĩ. Tuigue uge waku wĩ wa mũthia tũkĩhinga tabarĩra uge waku gũkũ Njoro. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhimiza mũmbunge witũ wa Njoro tondũ he andũ tũronire atũhũra cenga ndanavoti ndanauga yes na ndanauga no. Tũrenda rũciũ tũramũtũma ithuĩ twĩtaikaria Njoro agakorwo akĩgũithia tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kura yakwa. Niĩ ndathurire President Ruto nĩ tondũ ndonire hena mũndũ angĩndeterana na nĩwe Rigathi wa Gachagua. Rĩu kũigua Rigathi atĩ nĩ areherio president atigwo ndigũkorwo kĩhoto gĩakwa ndigũkorwo ngĩona gĩa kura ĩrĩa ndaikirie. Koguo mũmbunge wakwa wa Njoro twagũtũma ithuĩ rũciũ ũgathiĩ kũgũithia nyamũ to tũtingĩenda kũnyitanĩra na arĩa marauga Ruto ainũke. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikaria gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru na itekũrĩa marĩgu ngũhũndũrĩre mwaro mwana wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.